ti wega ndatũire itoĩ na ndioĩ na ndiamenya gatĩ ndioĩ. Ndĩrenda tũrora maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea. Tuona nĩ Hosea cigana? Hosea 4 maandĩko marauga atĩrĩrĩ. Hosea 4:6 andũ akwa maninagwo nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo, tondũ nĩ mũkeregete ũmenyo rĩ, ona niĩ nĩngarega ũtige gũtuĩka mũthĩnjĩri Ngai wakwa. Yani Ngai rĩ nĩ aheanĩte ũmenyo thĩinĩ wa maandĩko make matheru, no nĩ wega ũhũthĩre wega, tondũ Ngai augĩte nĩ ũndũ nĩ ũkĩregete ũmenyo rĩ, ona ni no ngũrege. Ndĩrarigwo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, he maandĩko tũthomaga mũno thĩinĩ wa Hibirania 10, Hebrews chapter 10, kũrutia o hau kĩambĩrĩria. Hebrews chapter 10 kuma hau kĩambĩrĩria uga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, tondũ watho ũkĩrĩ o kĩruru kĩa maũndũ marĩa mega magoka, na ti mũhianĩre wa ma wa ũrĩa matariĩ rĩ, ndũngĩhota ona rĩ gũtũma andũ arĩa makuhagĩrĩria magĩrĩre kũna, nĩ ũndũ wa magongona oro macio matũire marutagwo o mwaka o mwaka. Nĩ atĩrĩrĩ, watho warĩ kĩruru, na ũngĩthoma thĩinĩ wa Galatia maandĩko atĩrĩ, watho ũyũ warĩ mũthũtwari, no atũtwaraga nĩgetha ũtũkinyie thĩinĩ wa ũtugi, tondũ Biblia ĩrauga atĩrĩ thĩinĩ wa Injiri ya Johana 1, ũngĩthoma hau Injiri ya Johana chapter 1, watho wokire na Musa, no ũtugi no ũhoro wa ma ciokire na Mwathani Jesu. No nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda ũmenye, Ngai ndarĩtie ũhoro thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ nĩgetha ũhoro ũcio ũtuĩke waste. Ngai arĩtie thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, no ũhoro ũcio nĩ warĩ na gĩtũmi kĩaguo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, tondũ muoroto wa Ngai kũna, the perfect will ya Ngai, ti kĩrĩkanĩro gĩkũrũ gĩikare hau gĩ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, na ti kĩrĩkanĩro kĩerũ gĩikare hau gĩ kĩrĩkanĩro kĩerũ, no nĩ kwandĩka kĩrĩkanĩro gĩa gatatũ na kĩo gĩtagwo Kĩnjas Kirona. No nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩkanĩro gĩa Kĩnjas Kirona gĩa gatatũ rĩ, kĩrandĩkwo mũthingi-inĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, ũtaũku wakĩo na thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ ũgũtungatĩre muoyo nĩ ũndũ wa gũkorwo ũtaũkĩtwo wega nĩ mwarĩrio wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, ũrĩa thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ya ihinda rĩrĩa tũrĩ ya kĩrĩkanĩro kĩerũ, ũtungatwo na ũndũ wa Roho Mũtheru, ũgĩe na muoyo ũrĩa muoyo ma, na ũndũ wa gũkorwo atĩrĩrĩ, nĩ kĩrĩkanĩro kĩrandĩkwo ngoro-inĩ, no gĩtingĩandĩkwo ũrĩa guo kũngĩkorwo right from the word go nĩ wahĩtĩtie. Paulo nĩ araria ũhoro wa andũ arĩa mogomagia maandĩko, na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ twaigua kĩrĩkanĩro kĩu gĩa tene kĩarĩ kĩruru, gĩkorwo gĩkuĩte maũndũ matatũ. Nĩ kĩrĩ indo ciĩtagwo shadows, nĩ kĩrĩ imageries na typologies. Thĩinĩ wa maũndũ macio matatũ gĩkoragwo gĩkuĩte rĩ, ndĩrenda kwambĩrĩria na gĩcunjĩ gĩa kĩruru. Kĩruru ti kuga nĩ kĩndũ hatarĩ, no ũguo maandĩko twathoma atĩ nĩ kĩruru rĩ, kĩruru ti kuga nĩ kĩndũ hatarĩ, kĩruru nĩ kĩndũ kĩho. Nĩ ngwenda ũnyite haha wega mũno. Ta rĩu for example, ng'ombe ĩngĩhetũkĩra harĩa rĩ, kĩruru kĩa ng'ombe gĩtihana kĩa mũndũ, no ũkori ũndũ ũyũ ng'ombe nĩ ũkuona kĩruru kĩu kĩna hĩa, hena kĩnyamũ kĩreka ũguo na thutha, kĩruru kĩu nĩ ũkuona kĩgucũkĩte ũguo, hahetũkĩra mũndũ nĩ ũkuona kĩu nĩ kĩa mũndũ ona ũterĩtwo, kĩu nĩ gĩa kanyau, ĩno yagĩa magũrũ merĩ na ĩreka ũguo rĩ, kĩu nĩ kĩa andũ, nĩ kĩa ngũkũ, ona nĩ wamenya nĩ kĩa ngũkũ. Nĩ atĩrĩrĩ, kĩruru kĩrĩ ũndũ gĩkoragwo gĩkĩoyana na itwaranaga, kĩruru na mbica yo nyene. Ona rĩo twarutaga nyamũ ciĩtagwo negative, kũrĩ ũndũ ũngĩarorire negative ũmenye mbica tiuma njega already. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ, nĩ wega ũcũthĩrĩrie wega kĩruru nĩgetha ũhote kũruta mbica njega thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, nĩgetha ũhote gũtungata andũ muoyo warĩtie ũhoro wa ma kuma maandĩko-inĩ, ũguũrio-inĩ wa maandĩko, nĩgetha ũgaithie andũ ũguũrio, nĩ ũndũ muoroto nĩ andũ magĩe na ũguũrio wa gũkũũrana ũrĩa Ngai augaga, ũrĩa atwendagĩra na ũrĩa endaga tũikare. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, kwa mfano ta rĩu thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene rĩ,
Oge misquote or misrepresent cannot misput cannot misunderstand. Ono gere message yo thini wa kirekaniro kieru ndeingirana. No nginya okoro uwi wega atiriri. Thini wa kirekaniro kiria gia tene kwa mfano ri. Ni kwana ciathiago o mwaka maita mathatu mbere-ini ya Ngai ni arume othe. Giathi kia mbere gietagwo the Passover. Ndirenda muno kwaria uhoro wa ciathi icio muthi, no ndirenda kutharia giathi gia Passover. Giathi gia Passover kiari gia gutuma ciana cia Isiraeli iririkane muthenya uria ciakũũrirwo from Misiri. Na riko kiari gia gutuma ciana cia Isiraeli iririkane muthenya uria ciakũũrirwo bũrũri wa Misiri ri. Gĩtĩnĩ gĩcoka wĩre andũ giathi gia Passover kiari gia kũririkana ũndũ ũngĩ mũna woka thĩinĩ wa interpretation ukoni hĩndĩ ũkũ-interpret ũrĩa guo no ũkũhĩtithia andũ. No nginya andũ mambe maruto wega na mamenye atĩrĩrĩ, giathĩ gĩkĩ gia Passover nĩ mĩrango yahakĩtwo thakame, mũraika wa Mwathani ona mĩrango yahakĩtwo thakame. Maandĩko maugaga when I see the blood I will pass over. Nĩ horĩtwo Passover rĩaumire. Na rĩtwa Passover thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ rĩ, twakinya ndũmĩrĩri-inĩ ĩno ya ihinda rĩrĩa tũrakũrwo nĩ Mwathani Jesu Kristo rĩ, yaragia ũhoro wa kũhonokio kũrĩa tũhonokio nĩ Mwathani Jesu Kristo na ũndũ wa thakame yake ti kwagĩrĩra. No rĩ atĩrĩrĩ, tũngĩkorwo twĩna maũndũ maingĩ na mawonja maingĩ tondũ andũ amwe a ndũrĩrĩ manoigana haha nĩ ngwenda ũnyite wega mũno atĩ ũrĩa ona tondũ ugaga nĩ mũhonoki nĩ ndĩmũkĩrĩte nĩ maheni, agathi muoyo-inĩ ũgathiĩ jehanamu. Kuga nĩ ũmũkĩrĩte nĩ kwĩhenia nĩ ũndũ weaknesses icio wonaga twĩraga gũciĩthima. No nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ athambĩtio na thakame ya Jesu Kristo rĩ, tha cia Mwathani cioka rĩ, na ũndũ wa thakame ĩyo rĩ, agakorwo nĩ aratarĩrwo thingu, ti ũndũ wa ciĩko njega na kwagĩrĩra. No mehia rĩ, mathambagio na thakame ya gatũrũme, ũgaikara wĩ mũndũ mwega nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ wĩiguĩrĩirwo tha, ũgathambio na thakame ya Mwathani Jesu Kristo, nĩkĩo ona thakame rĩ akarũga. Biblia ĩrauga ciira wambagĩrĩria thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mũndũ ũrĩa athambĩtwo na thakame ya Jesu Kristo, na ũndũ wa gũthambio na thakame ya Jesu Kristo, thamiri yake nĩ ĩgĩaga na muoyo, ona ehia rĩ akaheo ũhoti wa kũhehenjeka, akoherwo mehia. Hau tiho nyuma ũhoro wa kũ-interpret kĩruru kĩu twathoma ũhoro wakĩo, nĩ ũndũ kũrĩ ũndũ andũ matũraga mogomagia. Paulo akĩaria, Petro akĩaria thĩinĩ wa marũa ma Petro, augĩte andũ aingĩ nĩ managwata kũgomia maandĩko o ta ũrĩa Paulo o ta ũrĩa manogomia gwata maandĩko marĩa mangĩ. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩkĩo ndĩrenda kũrũnga gĩcunjĩ kĩho gĩtũrĩte andũ mahĩtĩtie o ũrĩa mathomithirio nĩ mwarimũ wao wa CRE na makĩrwo maathani 10 me thĩinĩ wa Thama 20. Tambe tũhiũke oho, no ti ũhoro wa ma. Ngĩthi thĩinĩ wa Thama 20, Exodus 20, nĩ ngwenda ũnyitio mũno na nĩ ngwenda ũthiĩ wĩtuĩrĩrie. Ngai rĩ, thĩinĩ wa maathani 10 matũrire na Musa kĩrĩma-inĩ thukũ 40 ũtukũ na mũthenya, na akiuma kĩrĩma-inĩ akĩoneka gĩkonde gĩake kĩerũhĩte gĩkĩhenia mũno, o nginya ciana cia Isiraeli kehumbagĩra na tama. Na nĩkĩo ũcio ripotetwo thĩinĩ wa Korintho atĩ tũtiĩkaga ta Musa ũrĩa wehumbagĩra na tama. Ciana cia Isiraeli tikona ithirĩro rĩ ũhoro ũcio warĩ wa gũthira. Thĩinĩ wa Thama 20 ũngĩthoma maandĩko rĩ, nĩ Ngai waikũrũkĩte akamarĩria ndarĩ kĩrĩma-inĩ. Ndĩrenda gũkuotio handũ hanini tondũ mũndũ ũrĩa yugĩte verse 13, ndũkanoragane, ndũkanatharanie, ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Tũgakinya nginya verse 18. Nginya verse 18 nĩguo atĩrĩrĩ, magĩkĩra Musa atĩrĩ, aragia na ithuĩ arĩ we na nĩ tũkũigua, no Ngai nĩ agĩtige kwaria na ithuĩ tũtigakue. Yani matingĩarire Musa aragia na Ngai arĩ we nĩ tũrĩkũiguaga. Ũgoka ũgatũrehera ũhoro Musa tafadhali. Ngai nĩ atige gũka gũtwarĩria nĩ ũndũ rĩrĩ atwarĩria rĩ nĩ agũtũraga. Take note of this.
koro mathani 10 koro thama twendi ni mathani 10 ri ni ndi Aisraeli marage complain. What are they complaining about? Ni gwendo nyite ya wega Ngai ni guikoroka ikorokete kirima-ini akaria na one on one na nginya makigwa mathingitha muno na ara mari agithingitha makigwa ni megukua magithaitha Musa makimwira tabarari uyu wari watho wa kurumirirwo. Mathani 10 metha-ini wa thama 20 I mean metha-ini wa thama 32 ni wa mathani 10 mambiriirie thama tutwarane 32 thama 20 yari watho wa kurumirirwo. No njikoro we na Bible yaku hau na ni we handu maugite mani mo mathani 10 thiini wa thama 20 unyonie na undumira namba ini yo hau gicicio-ini 0736 36 9866 unjire ni mumaya. Biblia rauga thiini wa thama 32 na ndathoma handu hanini verse 15 thama 32 verse 15 nake Musa akihunduka agiikoroka akiuma kirima-ini anyitite ihengere icio igiri cia wira na guoko nacio ciandikitwo miena yeri yacio mwena uyu ona mwena uyu ungi yothe yari miandike nacio ihengere icio ciathondeketwo ni Ngai ona guo mwandiko uria wandikitwo ihengere-ini icio ri wandikitwo ni Ngai ugakururwo iguru ria ihengere icio. Ndendo nyita ihengere cia mathani mandikirwo maita meri thiini wa thama 20 maheo watho wa kurumirirwo na magithaitha Musa athiarie na Ngai netikire maragie na Ngai ariwe matige kwaragia na Ngai atige kwaragia na mwemwe kwemwe ri twauma 20 ri chapter 20 ri ni waturaga chapter 32 Ngai akiandika mathani macio 10 na guoko gwake na kiara giake we mwene arikio guo Musa agiikoroka agikora Joshua na Haroni na andu aria mari kou ni marahoya mihianano akirakara akimoraga nikarora kau njumu na korico itarathingata no korwo no wende gunyita uhoro ucio wega ndiko no wikire nganja urutie thama 19 uthome kahora uthome nginya thama 34 wenda kuria kiuria ri gia kuonania uguo tiguo kana gira wina utena ta ukuri njuria nguthererie no ndenda gukuota direct njuga macio mari mathani 10 ihengere-ini rita ria mbere rita ria keri metha-ini wa thama 34 thiini wa thama 34 ni wa mathani 10 mari na ni ukuheo yaku. Can you give me this one? Thama 34 ndenda guthomera mathani macio 10 tukimataraga imwe kwa imwe. Mathani macio 10 ri tutwarane watho wa mbere wi thiini wa thama 34 from verse 11 to 16 naguo urauga maundu maria mothe ngugwatha umuthi ri mamenyagirire atiriri nikoingata ngaingata Amori na Amoni na Ahiti na Perizi na Hivi na Jebusi makweherere wimenyerere ndukanagie kiriko na Kanani ona andu aria maturaga bururi ucio uguthie nigetha undu ucio ndukanatuike tari kihenereria gi thiini waku gia guguthukia no riri igongona ciao ni mugaciunanga ona cio ituge ciao cia kuhoyo ni mugaciebacania thi na macera mao mumatengemanie magwe ni gukorwo nduri hingo ukainamirira uhoe Ngai ingi ni undu Jehova uria witagwo muigwa wiru niwe Ngai wi wiru nigetha ndukanarikanire na andu aria maturaga bururi ucio na andu anyu meririe kurumirira ngai ciao masirutire magongona na hihi mundu umwe wao agwite nawe ukaria irio imwe cia magongona make na hihi ucoke ugurire ariu aku
airetu ao na airetu acio ao rĩrĩa mekwĩrirĩria kũrũmĩrĩra ngai icio ciao matũme ariũ aku onao merirĩrie oro ũguo kũrũmĩrĩra ngai icio ciao. Ndũkana watho wa kerĩ ũcio nĩ wa mbere. Ngai arakania Aisiraeli kũgwatanĩra na andũ a ndũrĩrĩ a Hiti, a Peruzi na Jebusi. Watho wa kerĩ wĩ thĩinĩ wa verse 17. Naguo arauga atĩrĩrĩ, ndũkanatwekerie indo ũcitue ngai cia kũhoyo itarĩ tũra ũmenyereire gĩathĩ kĩa mĩgate ĩrĩa ĩtarĩ mĩimbie. Mĩgate ĩtarĩ mĩimbie ũkamĩrĩaga mĩthenya mũgwanja o ta ũrĩa ndagwathire wĩkage. Haya, watho wa gatatũ wĩ verse 18. Nĩngomba gũcokera watho wa kerĩ wĩ verse 17. Ndũkanatwekie indo ũcitue ngai cia kũhoyo. Ũcio nĩ watho wa kerĩ. Wa gatatũ wĩ thĩinĩ wa verse 18 ũrauga, tũra ũmenyereire gĩathĩ kĩa mĩgate ĩtarĩ mĩimbie. Mĩgate ĩyo ĩtarĩ mĩimbie ũkamĩrĩaga mĩthenya mũgwanja o ta ũrĩa ndagwathire wĩkage o ihinda rĩrĩa rĩtuĩtwo rĩa mweri wa Abib, nĩgũkorwo mweri ũcio wa Abib nĩguo woimire Misiri. Verse 19 nĩ watho wa kana. Rauga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩothe kĩrĩrigithathagwo nĩ gĩakwa. Ningĩ ũhiũ waku wothe wa njamba-rĩ, irigithathi rĩa ndegwa kana rĩa ndũrũme nĩ ciakwa. Watho wa gatano wĩ thĩinĩ wa verse 20 ũrauga atĩrĩrĩ, narĩo irigithathi o rĩothe rĩa ndigiri nĩ gũkũũra ũrĩrĩkũũraga na gatũrũme, na ũngĩaga kũrĩkũũra-rĩ nĩ ũkariuna ngingo. Onao ariũ aku othe a marigithathi nĩ gũkũũra ũkamakũũraga. Watho wa gatandatũ wĩ thĩinĩ wa verse 21 ũrauga atĩa? Ũrauga nĩ ũkarutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ, no rĩrĩ mũthenya wa mũgwanja nĩ ũkahurũkaga, nayo hĩndĩ ya icimba ona ya magetha no ũkahurũkaga. Watho wa mũgwanja wĩ thĩinĩ wa verse 22. Na ũmenyagĩrĩre gĩathĩ kĩrĩa gĩtagwo gĩathĩ gĩa ciumia, nakĩo nĩkĩo gĩathĩ kĩa magetha ma irio cia mũro wa mbere cia ngano, na ũmenyagĩrĩre gĩathĩ kĩrĩa kĩa rĩita rĩa irio makũmbĩ mwaka ũgĩthiĩ gũthira. Watho wa kanana wĩ thĩinĩ wa verse 23 to 24 ũrauga atĩrĩrĩ, nĩ mahinda matatũ o mwaka arũme othe thĩinĩ wanyu magathiaga kwĩonania mbere-inĩ ya Jehova Ngai wa Isiraeli, nĩ ũndũ nĩ kũingata ngaingata andũ a ndũrĩrĩ iria ingĩ makweherere, njoke nenehie mĩhaka ya bũrũri waku, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkerirĩria bũrũri waku rĩrĩa ũgakorwo ũthiĩte kwĩonania mbere-inĩ ya Jehova Ngai waku mahinda macio matatũ. Watho wa kenda wĩ thĩinĩ wa verse 25 ũrauga ũũ, ndũkanathenganĩrie thakame ya igongona rĩakwa na mĩgate mĩimbie, onacio indo iria irutagwo cia igongona rĩa Bathaka ndũkanareke itigario irare nginya rũcinĩ. Watho wa 10 wĩ thĩinĩ wa verse 26 ũrauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ irio iria ikwamba kũgethwo cia mũro wa mbere cia mũgũnda waku-rĩ, ũgacitwaraga nyũmba ya Jehova Ngai waku. Ningĩ-rĩ, ndũkanaruge kori na iria rĩa nyina. Twarĩkia Maathani 10-rĩ, twarĩkia kũmathoma ũguo-rĩ, nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie wega rĩu. Verse 27 ĩrauga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, wĩyandĩkĩre ciugo icio nĩ ũndũ nĩ twarĩkanĩra nawe ona andũ a Isiraeli.
o ta uria ciugo icio ithiete, nake agaikara hau marĩ na Jehova mĩthenya 40 ona matuko 40, na ndaigana kũrĩa irio ona kana kũnyua maĩ. Nake akĩandĩka mohoro ma kĩrĩkanĩro kĩu ihengere-inĩ cia mahiga, na nĩmo maathani marĩa 10. It is loud and clear. Na nĩmo maathani marĩa 10, na nĩmo macio ndagũthomera. Ũngĩthoma verse 27 yauga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ gũikara maikarire mena Musa kĩrĩma-inĩ matuko 40 ũtukũ na mũthenya. Musa akĩandĩka, erwo atĩrĩrĩ nĩ Jehova. Reke njokere haha wega verse 28. Nake agĩikara hau marĩ na Jehova mũthenya 40 ona matuko 40, na ndaigana kũrĩa irio kana kũnyua maĩ. Nake agĩkĩandĩka mohoro ma kĩrĩkanĩro kĩu ihengere-inĩ cia mahiga, na nĩmo maathani marĩa 10. Yani nĩ Musa wandĩka maya. Nĩkĩ? Tondũ chapter 32 tũrona Ngai akĩandĩka rĩmwe na guoko gwake. Musa akĩũraga, akĩĩrwo icio ihengere ingĩ ambate nacio, agĩkĩrwo mohoro macio mothe akĩandĩka, agĩikũrũka nacio. Nĩ atĩrĩrĩ, thama 20 Ngai arahe Musa gatagatĩ-inĩ ga ciana cia Isiraeli mena Haruni maathani matago watho wa kũrũmĩrĩrwo, nĩyo ĩtagwo Mosaic law. Thĩinĩ wa thama 32 nĩho Ngai araheana maathani 10. Musa moraga rĩ, magĩcokerwo thĩinĩ wa thama 34, na thĩinĩ wa thama 34 nĩho mabangĩtwo na njĩra ĩrĩa we ũtangĩendire, tondũ we wendete tũthome thama 20 na tũmete maathani 10. No ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩtia mbica thĩinĩ wa kĩruru rĩ, ũhoro ũcio na ũrĩa thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ ũrũhĩtithia andũ, nĩ ũndũ ndũngĩhota kũ-interpret ũhoro ũrĩa thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ ũkĩhunjagia andũ ndũmĩrĩri ya kĩrĩkanĩro kĩerũ, ũngĩkorwo right from the word go harĩa umĩte nĩ ũhĩtĩtie. Na hau no haratũmire andũ mame haha na njarie ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ ũndũ andũ mahĩtithagia andũ mũrutĩre-inĩ wa gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ ũndũ ona harĩa ũhoro ũcio waheanĩirwo rĩ, matithomagĩra andũ, mathomagĩra andũ thĩinĩ wa Malakai, Ngai akĩmarũithia. Oguo no taguo maathani 10, tondũ andũ matithomaga harĩa ho rĩ, gwakinya ndũmĩrĩri yo fulfillment yayo rĩ, yanarehera andũ aingĩ thĩna. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ atwendete, na ũhoro wothe wa kĩrĩkanĩro rĩ nĩ ũguũrio. Biblia kauga atĩrĩrĩ, Mwathani Jesu Kristo akĩaria thĩinĩ wa Mathayo 5. He kaũndũ ingĩenda ũthikĩrĩrie haha thĩinĩ wa Mathayo 5. Mwathani Jesu auga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa verse 7, chapter 5 verse 17, augĩte tigagai kwĩgereria atĩ ndokire gũtharia watho kana mohoro ma nabii, ndiokire kũmatharia no kũmahingia. Ũhoro ũrĩa thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene wa nabii na watho rĩ, Jesu ndokire gũcie brush off, ciehere, okire kũfulfill. So thĩinĩ wa the Old Testament, na hau nyite wega mũno, ũngĩaga kuona wega ũrĩa Ngai augĩte thĩinĩ wa Old Testament, ona the fulfillment ndũngĩmĩona. Augĩte kaba igũrũ na thĩ gũthiĩ, no gũtikage kaiye kai kana gakundo gati gagathenga watho-inĩ. Ũguo nĩ kuuga uga tia mũthenya wa Thabatũ wamũrage, tondũ mũthenya wa Thabatũ nĩ Juma, na ti tondũ andũ aingĩ mahenio nĩ Sunday. Rĩu ũthiaga kanitha Saturday, wĩhenio nĩ fulfillment. Angĩkorwo ũgeragia gũthiĩ kanitha Saturday nĩgetha fulfill watho ũrĩa ugĩte tia mũthenya wa Thabatũ wamũrage, nĩ kuuga ndũrĩ ũramenya bata wa ũhonokio. You are still in the shadow. The shadow is not the true picture. The true picture is Jesus. Na nĩkĩo rĩrĩ ndĩrenda mũno kũ-emphasize na interpretation. Ndĩrenda kamba gũka ũhoro wa the shadow yenyewe ũrĩa yahanaga thĩinĩ wa maathani 10 yahanaga ũguo. Gwakinya nĩ ũhoro wothe wĩ thĩinĩ wa Old Testament, gwakinya nĩ ũhoro wothe wa nabii na watho. Interpretation no nginya ũgĩe na ũguũrio nĩgetha ũhote kuona thĩinĩ wa New Testament waikarire atĩa. Tondũ twauga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ gĩathĩ kĩrĩa kĩarĩagwo kĩa Bathaka gĩa Passover na ndibei ĩyo yarĩagwo. Twoka thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩa kerĩ rĩ,
tugikiona wega mugate ucio warĩagwo rĩ waguoka wega arĩ Jesu Kristo, na ndibei ĩyo yanyuagwo rĩ yarĩ thakame yake, naguo mugate rĩ warĩ mwĩrĩ wake. Matingĩamenyire ũguo hĩndĩ ya kĩruru, no nginya tũnjokie tũkore ũhoro ũcio thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Twauma hau rĩ ũyũ ũguo rĩu ũhote kũrutana wega ndũmĩrĩri ĩyo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩa gatatũ kĩrĩa tũrenda kĩandĩkwo ngoro-inĩ cia andũ. Na gũtarĩ ũguo rĩ nĩ ũkuogomia na ũhĩtithia andũ thĩinĩ wa njĩra ya muoyo. Kuga ũhoro wothe wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ wakorwo nĩ ũkũhe andũ, rute kĩrĩkanĩro gĩkũrũ mbica ĩyo mĩrehe thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ ũhote gũtungata kĩrĩkanĩro gĩa gatatũ, tondũ andũ manageria mũno gũtungata kĩrĩkanĩro gĩa gatatũ through kũigina kĩa mbere na kũigina gĩa kerĩ. Ũcio ti ũtoria. Ũtoria nĩ kĩrĩkanĩro gĩa tene ũtaũkwo, kĩrĩkanĩro gĩa kerĩ ndũmĩrĩri yo mĩrehe na ũguũrio wayo na ũtaũku wayo, nĩgetha ũingĩre kĩrĩkanĩro gĩa gatatũ ta ũrĩa wonaga atĩrĩrĩ maũndũ maingĩ me thĩinĩ wa the Old Testament. Kĩrĩkanĩro kĩa kĩnjesu kĩrona Ngai akĩarĩ ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio nĩ mahũthagĩra, na nĩkĩo Biblia andũ aingĩ matahotaga kũhutia the book of Revelation. Nĩkĩ the book of Revelation ndũngĩmĩheana ũhoro ũcio wega ũngĩkorwo ndwathomete Old Testament. The Revelation is a book of symbols, na symbols icio ũrĩa iraguũria rĩ ũrĩa ciatariĩ tũtenoka ũrĩa iraguũria rĩ ũngĩkorwo ndũ ũrĩa ciarĩ tũtenaingĩra thĩinĩ wa ũrĩa iraguũria rĩ ũngĩigua kĩ? Andũ aingĩ twakinya hau nĩ kũiginoa maiginoaga ibuku rĩa Revelation na makauga ndeto icio nĩ tũtigarĩra cio. No tiguo Ngai ndatwĩtĩte Bible ĩno kũme tũhunjagie kwa kũngĩ tũkauga nĩ tũtigarĩra. Watigĩra ũ? Ngai agatũiguĩra tha. Ũmũthĩ mũno ngwendaga tũthome na tũtaũkwo Maathani 10 matirĩ thĩinĩ wa Thama 20, me thĩinĩ wa Thama 34, na nĩ ndagũthomera mo. God bless you. Amen.